Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. A warm welcome kũrĩ we wacemania na page ĩno for the first time. Make sure nĩ ũra-subscribe. Women Rep account ya Murang'a Betty Maina nĩ aracakaya gĩkuũ kĩa mũteithĩrĩria wake wa hakuhĩ Rosebel Sherish ũrĩa ũrahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara hwaĩ wa mũthenya wa utamaduni. Rosebel arathomithagia cukuru-inĩ wa Njũmbĩ High School na arakorirwo atigana na wĩra ũcio na arandĩkwo ta PA wa Mubunge Betty Maina. Mubunge ũcio wa timia kaunti-inĩ ũcio wa Murang'a agĩcakaya Betty nĩ araugire atĩ mamenyanĩire thukuru-inĩ wa Mugoya High School, akiuga makoretwo makĩiga mĩbango ya ũrĩa magũtwarithia Murang'a na mbere gĩcigo kana hatua-inĩ ĩyo ya mũtumia Mubunge. Muiritu wa wĩra wa Rosebel na kana gake nĩ maragurarire kũhĩtũkĩra mũtino ũcio wa barabara na marakorwo makĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Mwanake Tall, Dark and Kind Adisia ũrĩa ũmemerekagia kũrĩa kwa Inooro TV agĩka show ya wĩrekererie nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩa Rosebel. Na gũkũ gwa Gikuyu Community News tũrathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arata a Rosebel, andũ a family na andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩake. Ngai aromũmĩrĩria ngoro cianyu na Rosebel arogĩa na kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Tuonane in our next video na make sure nĩ ũra-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ wa-subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.